Gũkũ nĩ barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret na haha nĩ Salga. Barabara-inĩ ĩno gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ hanĩkaga ĩrĩa yanakua mĩoyo ya andũ aingĩ, angĩ arĩ kũgũthwo nĩ ngari kana ngari kũgĩa na mũtino na kwaga breki. No thengia wa ũguo kũrĩ andũ makoretwo makĩonjorithĩria barabara-inĩ ĩno na kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya, kũrĩa mũndũ ateithagio nĩ kanua gake ũrĩa kũiguithia mũgũri, kũrĩa onjoria aya makoragwo magĩtengerania na ngari iria irahĩtũka. Unakuta wengine wapendelee kuwanunulia bidhaa yenu, unaweza fukuzana nao, ufike huko uchoke, akose kununua. Umekimbia kutoka mbali sana, unaona? So hiyo ndio changamoto nyingine yenye iko. Barabara ndio imetulea, barabara ndio imefanya tukue wakubwa. So vile serikali walisema hakuna kazi, so tunajaribu kuunda kazi kwa njia nyingine. Onjoria maugĩte nĩ moĩ nĩ mĩtũrĩre yao makoragwo makĩiga hatĩka-inĩ na ũrĩa mendagia, no makauga matirĩ na wĩki kuona no nginyagia mũndũ athiĩ amathe. Hapa kwa barabara ulevi, kitu cha kwanza hapa ni bimbo. Hautakuja kwa barabara kama umekunywa zako. Kitu cha pili, kila mtu ni yeye binafsi. Everybody for himself, God for us all. Mnaelewa? So barabara when you're cruising, you have the ile mkakati unafaa ufuate. Hata ilikuwa inafundishwa class 1. Look right, look left, look right again, then go. Mongereire kuga atĩ o nĩ mahoyaga makĩroka haha wĩra-inĩ kũrĩa makoragwo makĩendia indo ngũrani. Lakini venye tunaomba tu Mungu atulinde kwa hii barabara. Lakini tunajichungaga na Mungu huwa anatuchunga pia bado. Niko na miaka 55 na bado mimi na hasora juu ya watoto wa secondary. Jacob Muthogori ũthomeire warimũ akoretwo haha akĩendia matunda ma melon, akiuga thutha wa kwaga wĩra ndangĩaikarire ũguo, na haha niho onire angĩenderia handũ ha gũteng'era thoko-inĩ kũrĩa gũkoragwo na ushindani mũnene. Tunajua tuna risk maisha yetu, na kwanza hapa tunaambiao ni black spot, lakini hatuna la kufanya, hakuna mahali tunaweza enda. Tukienda kwa soko, competition ndio hiyo imejaa huko, so mahali tunaona mahali pa kukulia ni hapa tu. Lakini huwa kama gari zinafatana hivi ndio tunafurahia. Kama wangetuwekea bumps mingi ingetusaidia. Onjoria maugĩte mũndũ no nginyagia menyerere arĩ barabara-inĩ ĩno kũrĩa makoragwo magĩkĩrania barabara ĩno maita matangĩtarĩka, na kuona nĩ makoretwo makĩingatwo haha nĩ rũhonge rwa Kenha, o makauga hatirĩ handũ hangĩ monete mangĩonjorithĩria. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.